igekira andu aria matrapitwo Russia haro-ini. Koguo ni ngioya headline iyo no uria ciukaga in soft, so ngimutumira eku ngimwira atiriri no ndukae kuriganirwo ni nguonete uhoro wa nyamu ino, so wikare we cautious muno nigetha ndukae gutuika ati ona no end up gutuika victim wa haro iria Russia. So rita ria mbere ngiona my brother a very harsh to me. Akijuria atiriri gukorwo kwi mundu ejeshi-ini ri ngari undu munene atia. Akijuria atiriri ona America githi matiri kurutaga jeshi na gutikoragwo na thina, ningi ici ri no propaganda. Akijira Russia gutire haro, which of course is true. Russia gutire haro. Maybe nitugukinya hau. Russia gutire haro. So wona njira uguo ngimwira atiriri nie ndiri na uru no ni ndiagukution tondu wa mbere umenye atiriri wina responsibilities ingi haha na mati maundu twagite gukorwo tuiguite, ni maundu tuiguite na ni maundu tutangienda matuike atiriri ni megutu affect, especially ni tondu wa maundu mangi maingi tukoretwo tugereire as a family. Ngimwira ni wega wimenyerere kaundu gaka ni karangia hakiri. Akijira niri ndi okay, akohe undu muru gwikika ri ni ngukwe tugikwiriria mweri wa 11 gatagati-ini ri communication ikiambiriria guthii inyihite fiu. Na actually rita ria mwiso ni kwaria na my brother kwa mweri 14 mweri wa 11 mwaka muthiru. Na riu mami ni ikaraga akinjuragia akanjuria atiriri Gerard hana atia ndungitengera umwirite tutiraria kana thimu yake ndiraingira ndungitengera ko ni ndera mami atiriri Gerard ari okuwe no mwega. Akanjuria atiriri na Gerard ri ararega kunjariria niki he kaundu ndariganirwo hindi ria my brother ahurire thimu ngeinuka ri ni ndamwirire atiriri no ririkane kwira mami ni urathie. Akijira ni ngumwira koguo ni ona rucini ri tugithie o ngimuragia kuri arathie wira ri no ndamuririe kiuria kiu ni urariirie mami. Akijira sadina muhurira tondu kurakiri utuko no ni ngumwariria mbere ya njikite atia na unfortunately ndamuhurire ndamwirire riu ona umwe wa maundu maria mathumbura mami muno ri ni kurigwo atiriri mundu uyu athire na nginya na tutiaraniirie gutiri undu tweranire. So riu mami kaundu kau ni kamuthumbura muno na riu ni anjuragia atiriri ararega kunjariria niki. Ngamwira ni riria turaritie nake ri arari okay. So ni amekire mistake hindi imwe akihurira mutumia wake thimu. Ngwiciria riu makiaria uguo akimwira ngwiciria ni tondu uria anyitanite ni wira ri ndarahota gutumira thimu muno. No riu hindi no arariria mutumia wake ni thutha waku kwaraniria nake haria tariki 14 ithu turaraniria nake ni turaria na my brother no he go on the other side ri ndo no nginya akimenya family yake uri hana kuru aria no mararaniria ni tukiaria na my brother mutumia wake no mararaniria. Iyo ni icio ni conversations ya cia kimuci. So riu hindi no ni communication yakwa na my brother yatineka ri kanya karia kanini onaga uguo ri ona ni korwo no ni ri ingiamba kumenya uria family yako ihana kugo riu amba kwariria mutumia wakamwirie ciriti uhoro wa mundu ungi. Kugo ni communication yakwa na my brother ri message ya mwizo iria ndamwandikiire kumuria uria hana ri iria riu ndonire ni yathie ri kwa riu muthenya ucio wa mweri 14 and da responded. No riu a few days thutha wa mweri 14 ri ni maririe na mutumia ngwiciria nginya kindu mweri 20 kindu o mweri ucio wa 11 na message iria ya mwiso andikire na akiariria mutumia wake amwirire atiriri na kuma ndagika ino ri nie ni ndona ndikukorwo na thimu ringi na ni tondu wa wira na higono yothe ri ndaenda kuga wira uria araruta
no akimwira atiriri no we akiuma riu guku akwirire athie wa ukui wa utereba na warehouse na riu hindi no akimwandikira message ya mwiso tondu na mutumia wake ndigwiciria ni amucokeirie amwirire atiriri nie wira uria ndaheo ri ndaheo wira wa gutwarira jeshi aria mekuria haro-ini irio riu ri ndi ta mundu wiciragia kana ta mundu ugwiciria ri nginyitithania kaundu kamwe na karia kangi nginyitithania mundu uyu ri ni twakoretwo twagucania nake ni tondu wa maundu ma jeshi koguo noko already riu ni akiingiririo ni aramenya maundu maria areka na haria naho ri ni auga atiriri ni aheo wira wa gutwara irio kuri aria me mbara-ini korwo hatire handu ha gwetirwo jeshi kana mbara ri no ndicirie ni wira umunyitite the fact that hena jeshi ri na hena mbara kuria mbara-ini ri that ultimately gakwira atiriri mundu uyu eke mbara-ini now he mwanake wiriga gucoka na mwanake ucio ri augire wira uria aheirwo kana wira uria erirwo akinya kou ri wari gukua special gifts kuma China. China is a neighboring country ya Russia. Kuma China gutwarira jeshi no mwanake ucio athire ki bara-ini so riu ndiari kwayaga gutinda ngika maundu maingi kana kuiguithio maundu maingi ndamenya mwana ucio ni athii bara-ini mwana ucio akinya kou ri ni arihirwo mbeca ni maheo mbeca nyingi muno so akinya ta cigana agikorwo ni we comfortable gucigweta musara uria maraheo makinya kou ni gatagati ka 250 nginya 450 ucio ni musara no mundu akinya ri ni araheo gatagati ka 900 nginya 1,000,000 na 200,000 so my brother ni aheirwo mbia na heo mbia ri ni atumeire mutumia wake ciringi 50,000 no riu haha tondu bado mareo in communication ri ni amurire mbeca icio ingi ni ciora ciu kuma akaunti-ini yake na ni kaundu gakoretwo ho na ona ungithikiriria andu aria othe mathiite magacoka ni megukwira wona wakinya uthia undu wa mbere wona wakinya utwaragwo fegi ugathii ukahingura account ya fegi yako no kaheo ATM no gacoka kaheo gathimu kena raini yako na wona weka maundu mau mothe ri mbeca ikaingira account-ini yaku hindi ni urutite wira kana nduri uraruta ona nduri uraruta wira ndona nduri uraruta wira gutiri undu no mwe wikite tondu na my brother agituma mbeca icio ri gutiri undu anjiraga ni documents yake ira process o cia kore now hekiuria ndamuririe ngimuria atiriri ukiuma Kenya ri urathiaga wira kuguo you employer ri ni araku expectaga it is 2 weeks now na nduri urambiriria wira ona ndo hano ndamuritie kiuria kiu employer waku angitikira ate gukurihira mukawa kana accommodation thiini wa bururi ungi o riria ungiuma haha uthi uthiite direct tondu already ni akirutite wira muingi muno wa gukuricruitithia na gugweterera na ena wira arari kwayo rutu angieterera ate wikare bururi wene thiku ithatu handu o riria ungirathire ugikinye Doha immediately woe ndege ingi uthie Russia ona no tukiuge atiriri ni ugugiikara mathaa manini ugiikare mathaa ta 8 kana 5 kana 6 no riu wathi aikara bururi ungi na ikara wega muno na ndamuragia atiriri ni urare akanjira irio guku ona tutiranina ni uria tuikarite wega so riu agikinya kuria ngimuria atiriri employer waku aragirwo ni gukorwo ekite maundu maya beforehand nigetha ona wakinya ri tukiuge agikuhe muthenya umwe kana iri ya kuhuruka ni tondu wa minoga ya gwithie thabari yo yothe ucoke ukingire wira no riu ri ni wiki igiri no documents yaku ni no gu process ira process wi murihe mbeca ici ciothe
na ona imwe no atuma muci doesn't make sense riu anjira ni maratathi maragithondekwo ri riu maundu maya riu njokete guka ngeciria riu thutha-ini guo ndeoka ngona atiriri mundu wothe wathie Russia ni tondu wa gukorwo mujeci ri ndathiaga haro-ini na maritwa make tondu wakinya kuri uheagwo a coded name ya military koguo maundu mau nimo etereire marike the coded name na kaundu karia gagutwarwo through training na nigetha riu agicoke akiingire haro-ini koguo hindi no wiki cigiri aikarite uguo ri na ni muri he etereire maundu mau marike arikia gutuma mbeca Kenya ri amongst maratathi maria now ino ni information ire riu ni hetwo ni andu aria macokete amongst maratathi maria mundu arasaina ebengire ni kuhe a third party access kwi account yako so kwina mundu ungi apart from we na account ni yaku hena mundu ungi ugisaina maratathi maria mandikitwo na Russia koguo na onawe we mwenyewe urasaina urero saina nduwi kiria urasaina no asainithio na tondu kiri bengi ukagiciria atiriri no uria riu wikorwo na terms and conditions ki every other institution my brother agigisainithio maratathi maria kihingura account mbeca ikiingira agitumira mutumia mbeca ici ingi ciothe ri ikiura so riu kihinda-ini giki gia gutuma mbeca na kina kiri riu niho ru communication nayo kayeka atia yarengeka to date umuthi ni mweri 25 koguo hena mieri 3 tutari twaria na my brother ni ndigikwira kana emwe kana akuire ndigikwira uria hana so I don't know exactly uria hana the most unfortunate thing ni information iria tureceivaga kuma kuu video iria tuyonagira the other day hena video ndironaga ya miri uria iragotwo ni jeshi ya Ukraine actually miri ni maingi nginya maramikua na mugithi tondu angi mahurirwo githaka-ini githaka giki obviously kirio na nyamu riu gakora nginya mwiri wa mundu ni uthukangitio biu ni nyamu na ni undu muru muno especially hindi iria maundu ta macio mangikorwo magithie na mbere na ti mundu umwe affected na ti andu eri ni andu ingi muno taru muthenya wa ira hena list ndirareceive kuma he gurubu ingi twinayo na ina ciana cia bururi wa Kenya me handu in a detention camp na angi me thibitari ni turakigeria tuone uria tungikihota gwika tukinyitanagira na thirikari no ni turakinya handu ringi tukaigua atiriri ta hena laxity nene muno tondu maundu maya ti hindi meyumiria bwana Haron na thiko cihitukangite ri ni makoretwo makihighlightwo muno even in the media na ihinda riu riothe rikoretwo rihitukite ri ngwiciria kana ngirora commitment ya thirikari tukaigua twita families cia andu aria makoretwo me affected ri tukaigua twina kigagayo kana tukaigua ta thirikari itareka uria kwagiriire kana undu utaiganite tukona atiriri no mahote gwika makiria moria mekite nigetha ciana ici tondu ni Kenyans na meke atia macoke muci nayo niyo plea to basically gutiri undu ungi plea to ni ciana cicoke riu hindi iria wacoka wigua bururi tocio ni urakana gutire mujeci urikurutetwo kuma bururi wa Kenya ri niguo baruthi wao araugire last week na muthenya uria kwanja riboti iyo yoimire ri kana muthenya uria marekereirie press statement iyo ri twari na mucemanio munene muno haha Jivanji na the affected families na ni ingi